Tore ndiroiga mururungano uria wa mbere uria wari na original Gen Zs ucio ni waheanire ndumiriri na ni ndumiriri iria irarutirwo wira kahinda-ini gaka. President ni aratanywo gukorwo akirikia uhoro wigie ndundu yake ya ministers, miario ya bururi, uhoro wigie kurwa na ungumania ni maundu ma gukorwo makiariririo na gukinyokirio ikinya. Na ni ndiroiga uguo ati ni kuri Gen Zs original aria maumagira barabara-ini mena ngoro njega, no ni kuri mikora o tore uguo turonire muthenya wa ira ni kuri mekumira barabara-ini nao marihitwo gukorwo making'ethanira na aria makoretwo makirurunga no Tuesday na Thursday. Na thiini wako ni kuri agoria biashara nao aria maroiga ciigana ni ciigana nie ndina runi rwakwa ndirahota gukorwo ngiumira guthie guthukuma na nie indo ciakwa ni igutahwo ni undu wa mirurungano ino irathio na mbere. Na moiga ona ithuĩ tukwigitira aria mekumira ithuĩ tugwethana ithuĩ anake aitu marurungane mang'ethanire na aria megukorwo makirurungana. Na nikio ndiroiga muthenya wa Tuesday kana mirurungano ungi uria wothe uguka ugukorwo wi bitika yare maroiga ni turenda riu guthie na mbere na wira witu na aria tondu thiini wa arurungani aria maroiga Ruto must go ni kuri aria marihitwo gukorwo makiina uguo ni andu na ateti aria marenda gukorwo makiingira thiini wa ituro itiganite na thirikari-ini. Na koguo nie ndiroiga ati ona thubu wabirwo muno yothokara na tutikirio njuge ati ona gweka kiria muno tata tiguo kuga ati ni kuo guciara acha kugo kururungano muthenya Tuesday Thursday tiguo kuga ni gugwikwo ugaruruku na ni ugwikika tondu na wewe no uri uragu sponsor na nie njuke na andu akwa go sponsor na ni bitika na chaos theri. Na koguo riu andu ni macokereria mang'ethere thirikari marore ni atia igukorwo igika mang'ethere mung'ethaniro kana mung'ethaniro ni urarugama na uria kwagiriire noguo niguo bururi witu kurugama maina. Na gwiciria na hario na miario koretwo igithie kuria nenda-ini ya mutongoria umwe urakionekana agikiaria ena ritana inene muno kuri anake meyumirie na njira nene ukaigua kiuga ati Ruto must go down. Na gwiciria warora mutongoria ucio ona thengia gukorwo ni ageretie kumatha giturwa agakiaga ena utindiki wiho wa githemba no keyuria utindiki uyu urauma ha.